Nĩ mĩario ĩrutirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩetha rũhonge rwa kũrogota igoti, rwa ũgai wa kĩgĩna na rwa kanjũ ya magavana gũthundũra kamĩtĩ ya hamwe ya gũthondeka mũtaratara ũmwe wa ũrogoti wa magoti. The relevant agencies are therefore put on notice that they are expected to take full advantage and fully embrace this 21st century technology to ensure that our urban areas are well planned, orderly, and also exhibit the standards of living that all Kenyans both desire and deserve. Uhuru augĩte thirikari nene na cia kaunti ikoretwo ikihũthĩra mĩtaratara 11 ya ũrogoti wa igoti, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo na mĩanya ũrĩhi-inĩ wa igoti. Billions of shillings in potential tax and revenue levies for both the national and county governments lies uncollected due to the challenges in identification and assessment process that require accurate and timely maps. This phenomenon has also reached our geological and extractive resource sectors, where we have long lacked the detailed and accurate maps to fully benefit on the wealth of resource that lie beneath our feet. Uhuru ekwaragia hĩndĩ ya kũrugũria riboti ĩgiĩ mabu ya Kenya na ũtonga ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, kũrĩa aigire kamĩtĩ cia hamwe iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩthundũra gũtabania maũndũ matiganĩte nĩ ikoretwo igĩciara matunda, na ũguo nĩ harĩ bata wa gũkorwo na kamĩtĩ ya hamwe ya kũramata ũrogoti wa igoti bũrũri-inĩ. I cannot cheat you from visiting, and the number of times I have been able to interact with these wonderful people. I can say that they are not only out there keeping us safe day and night, but they are also extending themselves, working quietly, consistently, diligently, patriotically. To me, it shows what this country can achieve. If only we can just focus our efforts on the right thing. Kamĩtĩ cia ũthondeki wa mabu nĩ ikorirwo ikĩerethera maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria nginyagia rĩu na thogora wa thĩ, na kũrĩa minista wa mĩtambo ya ũkinyanĩria Joe Mũcero aigire gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrutĩte mabu 75 cia bũrũri hamwe na iria igũteithia thirikari nene na cia kaunti kũgacĩrithia ũngania na ũhũthĩri wa igoti. When they've mapped, for instance, Nairobi County, they've mapped all the parcels of land. They've gone ahead and made an application, as you've seen, that allows the county to now be able to collect revenues. Uhuru nĩ agathĩrĩirie kamĩtĩ ici iria ikoretwo igĩthondeka mabu ya bũrũri, akiuga nĩ iranyihia ngarama ya wĩra na atĩ maimĩrĩra macio nĩ megũkorwo marĩ kĩguni kĩnene harĩ ũbangi wa matũũra matiganĩte, oro ũndũ ũmwe na kũrĩ aigithia thĩinĩ wa honge ngũrani. Initial projections that we were working on had indicated that the production of a single map sheet would cost the country approximately Kenya shillings 148 million. However, these brilliant young men and women, through their multi-agency effort, have produced a single map for less than Kenya shillings 70,000. Ihinda-inĩ o rĩu, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya na ũrĩa nawe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana nĩ aigire mabu ici nĩ igũkorwo irĩ ũteithio kũrĩ thirikari cia kaunti na kũrĩa oririe kaunti ciothe kũhĩmbĩria ũrũmwe na gũteithania harĩ gũtungatĩra mũingĩ na ho kũrutithania wĩra na thirikari nene. Ngĩribotera Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.